Njoroge, good morning. Good morning, Mr. Kamau. Nikwega wakang'etha ndari na ururu cine we uhana atia? Ni ona ni ndina kauru. No gucokeria Ngai ngatho. Niguo. Ni ndu wa gukorwo ni atwarahurite. Yes. Ngai uria mutura muoyo. Ngai uria wari ko kuma ukiambiriria, uria wikuona ugutura tukamwira thengio muno ritwa riake rirogocwo tene na tene. Niguo. Itego gwatha ri. Umuthe ari mweri 10 ni muthenya wa gatatu ri. Ngwenda utonye thimu-ini yo yaku. Niyo ekawaru. Uturorere kana he mwiroreri wa gutumira kiugo kia rucini. Ndina ciugo nyingi no guthoma kiria giukire mbere. Kiria giukire mbere kiumite Thaburi 27 kamuhari ka mbere. Psalms 27 verse 1. Mwathani niwe utheri wakwa ona uhonokio wakwa. Ndire hingo ngetigira. Mwathani niwe umenyagirira mogwati-ini mothe. Ndire hindi ngetigira. Cokera ringi Njoroge. Mwathani niwe utheri wakwa ona uhonokio wakwa. Ndire hingo ngetigira. Mwathani niwe umenyagirira mogwati-ini mothe. Ndire hindi ngetigira. Ati Mwathani niwe utheri na uhonokio wakwa. Na ndire hindi ngetigira. Ndire hindi ngetigira. Mwathani niwe umenyagirira mogwati-ini mothe. Ndire hindi ngetigira. Hau ndaigua hena ciugo riri. Hena kiugo kia utheri. Hena kiugo uhonokio. Kone kuhunjia kode muhunjia. Hena guoya. Na hena mogwati. Na hena ogiteri. Korwo ndi muhunjia icio nicio ciugo iria ingehũthĩra kuhe andũ kiugo. Utheri, uhonokio, guoya, ogiteri na mogwati. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Njoroge. Wĩna Ngai rĩ. Gũtirĩ utheri ũnduma ũngĩcemania nayo. Haya, wĩna utheri, wĩna Ngai rĩ, kana wĩna Mwathani rĩ, nĩ ũkahonokio. Wĩna Ngai rĩ, ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũndũ. Wĩna Ngai rĩ, nĩ arĩ kũgitagĩra kuma mogwati-inĩ. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen. Twatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gregory Muciri. Gregory Muciri ndũngĩrigwo nĩwe. Nĩngũmũmenya mũno Muciri nĩ gũtuĩka guothe Muciri mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ageithio nginya nĩ Mercy. Nĩguo Muciri gaithĩka mũno ngwĩrĩga hĩndĩ ĩmwe twacerete Kiambu. Ndakuonire Muciri tũcerete Kiambu. Kũndũ kwarĩ na lavish party. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time come out. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na tũregire ti Ngai o ĩrĩa wathi wacaria na kuga ati ũgethondekera gakai. Aca. Nĩ Ngai we matu-inĩ, nĩ Ngai ũrĩ igũrũ, nĩ Ngai mũtũra muoyo. Ũrĩa warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, ũrĩa wĩ kuo na ũgũtũra. Nĩguo. He rwĩmbo ndageri kũririkana, rũke meciria-inĩ makwa. Ngai ũrĩa ũtũra muoyo, Ngai ũrĩa na Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, ũcio nĩwe niĩ ngũtũrĩra. He rwĩmbo rũinaga ũguo. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare. Mwĩrori tatũmĩre rwĩmbo rũu nĩ rwaũ. Ngai ũrĩa ũtũmaga na hau ũrĩa ũtũmaga mbura yure nĩ ndamũmenya. Ndaruona nĩ rwaingĩra meciria-inĩ. Ũcio nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Ndiũ rarwĩtagwo na nĩ rwa no gũka rũroka meciria-inĩ. Otherwise ndikĩrĩ na ũru ndĩrarĩ gũkũ hwaĩ. Tumĩte gũkũ ũtukũ twĩna Captain Kong'o wa Muigai. Nĩndona. Mathaa macio tũgĩcira rĩ. We ndũrakĩrĩ o kũrĩa luxurious estate. Nĩgĩtũingĩra ngathĩti-inĩ ngwĩre atĩrĩrĩ. Tũtanathi ngathĩti-inĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ naniĩ. Twĩna Vimax Business Limited ũmũthĩ. Tũgũka gũtarĩria ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa bũrũri wa China. Nĩ Milka Wambui wa Mwangi kuma Vimax Business Center. Atũtarĩrie thabarĩ cia China rĩ. Nĩkĩ gĩkuo nĩkĩ twagĩra kuo. Nĩkĩ kĩega kĩngĩtũma hũthĩre mbeca ciakwa gũthiĩ nginya bũrũri wa China. Mbeca icio no icoke na cingĩcoka atĩa. Ideas cia biacara nĩ irĩkũ onete tondũ nĩ mũthii China o ta ũrĩa Njoroge wa Gĩthĩi ũthiaga ikino. Na nĩ ithaa rĩa thaa 1:30 nginya thaa 2 rĩ. Ngũkorwo na andũ erĩ. Ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Deri Deani. Ateo Deri Deani nĩ rĩtwa rĩake. Deri Deani nĩ wakiri. Egũka njikare o hau. Deri Deani
haya na tucoka tukorana mundu gwitwo Katheirongo uni mutaramu wa mwathanire tuko tukira maundu ma miaka 3 maria president Ruto akoretwo agika mundu witwo Nderideani ni wa mwena uria utarakenio ni mwena wao wa president nake mundu gwitwo Katheirongo ni wa mwena uria urakenio ni uria arutete wira gukorana miena iri uyu akaigo nake akaigo riu kogukorwo indirect njega muno igi uhoro wa miaka 3 yotongoria wa president William Ruto na ngatheti ya Daily Nation yo ya uhoro wa miaka 3 ekauga atiriri mahinda ne guthira marathira tutire na ihinda tutigetie Njoroge thi wa ihinda inini miaka iri ndengethira itiguo tutigetie kindu mieri 22 tukorwo tugithie githurano kia mwaka wa 2027 ngai atukinyerie he maundu maria president yeranire tutihota kumagweta mothe tha ici ni mega makugwetwo ndira turamuramura maundu 12 maria ngatheti ya Daily Nation irorete ikona maya ni twereirwo ni mariko mahingitio na ni mariko matahingitio maundu 12 ngatheti kiwa mahinda no guthie marathie na thirikari no irathie na mbere na kurumio ni tondu wa uhoro wigie kwagarara ihoto cia umundu no uhoro wigie ungumania na hatire na mahinda maya matigarite ri president William Ruto ndagitari William Ruto ri ni ekota kuhingia ciiraniro iria erire a Kenya citahingite hena kiuria kirorio haria rugongo na kirorio iguru rigie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua kiuria kiroiga atia arorio atiriri ni kingmaker kana we akakorwo agicaria ngerenwa kana itagwatia thombe ni muhumbani thombe kana ni mwethi thombe kio nikio kiuria kiria kirorio na tukageri gutaririo maundu makoni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ati kwi andu matangenda gwiciria Gachagua president Ndacoka ndona atiri ati ko merenda kuthira Gachagua kweheria Ruto no matikamuthura matingimuthura gite kinene no ni marakera muno hindi ria thaici areka atia ararumia Ruto arahura president horo cio wi ngatheti ni page 7 tuko tukiumura mura na njira ria yagirire haya tugithi ngatheti ni ya The Standard turero atiriri iretwo Billionaires League no cio waingira ligi ya thungungu kuratika atiriri ndona thungungu cie haha tari ni ngumenya mundu gwitwo uyu ndona Bill Gates Elon Musk ni ndona ni Bill Gates Elon Musk uyu ni Zuckerberg uyu ni Mark Zuckerberg wa Facebook ucio wiguru riake ni Beyonce uria muini mutumia wa Jay-Z ndeciro ni Oprah Winfrey ucio ni Oprah Winfrey yes udecia ni Bill Gates uyu ni Bill Gates uyu na macicio kienda ni Bill Gates uiguru no ni Elon Musk ni mwene X na Tesla mane mabilionea nikuratika atire mabilionea mahe maisha maikaraga na he mundu ungi nginya wekirwo tumiwanu ahana ta majo Evo ndirajurie thekaga atia ndiramuria arendaga ndiragei no hani ngugitheka akiigue uru no uregia thekaga atia ri ino gutimurite gutheka tarora uyu ekiro miwani atia na kana igira kirathi ki ndiratika billionaire ni hana celebrity billionaire tech billionaire ni president wa bururi William Ruto tondu ni oya ndege athie kuria Addis Ababa Ethiopia ahuthira shilingi milioni 12 guthie Addis Ababa na private jet ate president meta madigaga ate president athie bururi wa Ethiopia ahuthira mbeca nyingi uguo tatu bururi wa mabilionaire rire cukuru ina thina wa mbeca rire counties itarihite andu ayo mishara no warora utongoria wake ri ai ni wa witangi ni wa uhuthiri wa mbeca na njira tagira niguo ngathiti ya The Standard iroiga gakiuga president ruingira kirathi kia mabilionaires maya na twari horo wa Beyonce tukali horo wa mundu gwitwo Mark Zuckerberg tukali horo wa kirathi kia mabilionaires mundu ta Oprah Winfrey Elon Musk ni Elon Musk na Bill Gates ti Bill Gates haha ekaigo tare billionaire mundu muiro oya Beyonce na ore desi ni andu iro na tare mundu wa ukiraga Africa gutire Africans yani aliko Dangote wa Nigeria ona family ho yetagwo Shawiri ndika ni Egypt kana na South Africa haya hena wakili uroragirwo niguo gathitira twira kuria Karen arahori urithathi mathaa mahwa-ine icio nacio no tukwira mwiroreri wakili ucio ni uriko na kurathire atia mwiroreri ndunga kaundu ngitwira na utwire kaundu na ka good morning na baito ya SMS na ndecirio muthene canje wega ni 22488 nigetha tuthome message icio
mundu gwitwo hena Dodonia maranegana ria tutaguthoma 2248 koguo ndiraciria kama macini umuthige sawa nigwendaga riri kama aroiga ati utanajikiria thome mohoro ri nigwenda tuone page 2 ya gatheti nigetha gikorwo gikiuria tukuria Kenya page 2 ya gatheti ya The Standard page 3 hau iguru tikorati katiriri a Kenya ingi na andu aingi agima matirona toro na ni marahuthira drugs. More adults are losing sleep and turning into drugs. Nakorati stress, kuhuthira thimu na lifestyle choices ni cira tuma twage toro. Nigwenda gukuria we ni wagaga toro. When was the last time wagire toro? Ni gatheti ya andika. Ni oria mu Kenya. Namba itu ya SMS 22488. Na we ni wagaga toro. Tuko tukirona nitukurikira ndike kiratuma andu aingi kurati kama tirana toro na ingi maracoka drugs ni wewe na jibu kana jibu ni hakwa ri ni ndiaga toro ngomaga ta mumo ni ndiaga toro ni kwaga toro niki ni makaga muno mundu komaga rucini ni ala mwigwitaga ni ngomaga ta mumo na ruka itika andu aingi kwaga toro niki matirona toro ni tondu riri wa mbere ni stress kujuzia na maundu matagukonie na thimu njoroga ni wigua ndeto cia mwetherero iyo ni ya mwetherero aca andu ni maraga toro maritie na mundu umwe Tore ungiuria kibico haha kiuria kiariri andu maraga kugura protein ki aja ya mundu umwe ri ni nginyu kuheana kiri opinion no mundu roheanite aretwo Professor Kennedy Imbuki ni clinical psychologist kwena thina wa andu kwaga toro thomere mohoro haya na ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania ni thireke guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Ona thengia wa thirikari gukorwo ikihurira ndefe mubango mweru wa urigiti wa SHA, thirikari ithiete na mbere na gutungio ciuria ni muingi ciigie mubango uyu uria maratetia na njira nene. Na ituri ria kundu gitokia Manyaki guku ni wadi-ini ya Tembere Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Miri Muthoni ni arekorire aking'ethanira na maruru ma aikari aria maramwirire king'ang'a-ini ati SHA ina mathina kiheri. Boni wa thuku ni mwandiki wa Morokume mwena ucio wa Kirinyaga na ni oratariria. Manyaki hoye ithariri ungithiko ihoria SHA ona ndororio kiria we nakio muroko kunitwo 750 650 magana matandatu ona ukietwo nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩtumũkĩte mwena wa Manyaki wodi-ini ya Tembere Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mũtumia ũrĩa ũĩkaine ta Marion Waithera gũkorwo akĩũria ciũria nditũ kũrĩ mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Miri Muthoni kumana na kwaga gũteithĩka na mũtambo wa ũrigiti wa SHA. Kwena ndawa Munyaka ena ndawa Manyaki ena ndawa kene kinya pana do na kirenda kuonia terere augĩte atĩ mũbango ndũkoretwo ũkĩguna mũingĩ kuona atĩ ndũrahũthĩra njĩra iria iramenyeka nĩ mũingĩ, akiuga atĩ Akenya aingĩ nĩ maragirĩka nĩ mũbango ũyũ. Marion agĩtarĩria abithaa mũnene wa thirikari ũrĩa Kenya matarĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ. Wandike mbembe ũrandĩkĩrwo kagũre ndũĩ na kũu nĩkuo kwĩna biri gũthondekwo tũkoria atĩrĩrĩ ona wakoma rĩ nĩ ũrarĩhĩrwo nĩ SHA no nawe rĩ ũkerwo ũrĩhe mwaka mũgi nĩ ũndũ ũrĩa ũhete mwandĩki mũkaru ihinda iritũ rĩa kũiguithia mũingĩ ciĩgiĩ SHA, mũingĩ ũkiuga atĩ ndũrenda gũkorwo ũkĩrĩhio marĩhi ma mwaka mũgima. Nĩ mawoni ya wananchi, koguo ũrĩa tũgwĩka nĩ gũcoka na mawoni acu tũthiĩ tuge atĩ mũtirenda maũndũ ma lipa SHA pole pole. No nĩ tũkwarĩrĩria tondũ kwĩna committee ĩrĩa ĩndilaga na maũndũ ma gũset standards kana gũset maũndũ acu ma mbeca. Ndeto ta ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũngia atongoria angĩ makĩria rĩrĩa maratarĩria mũingĩ ciĩgiĩ SHA matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhĩria wĩra arĩa maranyita thirikari mbaru mũbango-inĩ ũyũ. Tũgũithĩrio SHA tũrĩmage o mweri tũtige kwĩra tũrĩmage mwaka
tondo ithuĩ tũhacũra mwaka mũgima nĩtũbinyagĩrĩria. Andũ-inĩ a Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nega mũno Boni Wathuku. Mũingĩ wa itura rĩa Ũnjirũ gũkũ nĩ mwena wa Karugia Yego gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ maroragire mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo agĩtharĩkĩra mũingĩ na njĩra ya kũmatemanga na banga, amwe magakua na angĩ magatigwo na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ yao. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩa ica ikuhĩ ũtukũ wa ũmũthĩ wa gũkĩa ira, na arerĩkana oragire Samson Waithaka thikũ nini tu thutha wake gũkuruhanio na gũtemanga mũrutwo ũngĩ wa mĩcũkĩ na ũrĩa ũratambũrĩka kana ũramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Victor Kinuthia nĩ mwandĩki wa mohoro aratigire mwena ũcio na nĩwe harĩria riboti ĩno. Mũingĩ wa itura rĩrĩ rĩa Ũnjirũ mwena wa Kangema ugĩte ciaigana nĩ ciaigana na gũtharĩkĩra mwĩkũĩrwo ũĩkaine ta Wanyoike Macharia wa mĩaka 32 wa mũrumia mbara ya ndũndio na gũcoka kũmundia mwĩrĩ wake. Kũrĩa anyitirwo twambatania nake kinya ndagĩka ya mũico rĩrĩa anyitwo oragwo na acinwo na thigari cia gĩkũi cioka gũtwĩtia mbeca tondũ nĩ moka haha. Mwĩkũĩrwo ũyũ arerĩkana gũkorwo na mũtugo wa gũtharĩkagĩra andũ na banga, hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ agĩtemanga Samson Waithaka na kũmũraga hau ta ũrĩa mamu wao aratarĩria. Aramũtemire na arakua hau na rĩu arĩ mocarĩ Kangema. Rĩu ihoya rĩrĩa tũngĩkĩhoya gũkũ itũra rĩrĩ ritũ tũkũhoya o tũheo thirikari ĩna hinya, tondũ rĩu mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩcoka ona hanini. Akorirwo handũ barabara-inĩ akĩinũka akiuga wĩra, arahiũkie rũbanga rũrũ na guoko rũthĩa rũikarĩte ũguo ikarĩtwo na kĩroro gĩkĩ ndarĩ. Thikũ nini hĩtũku mwĩkũĩrwo ũyũ no erĩga gũtemanga mũrutwo wa thukuru wa kothi cia moko wa Michuki ũrĩa rĩu ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Wanyoike nĩ erĩga gũtema mũrutwo ndĩrakomborithĩtie gwakwa na mũkorire bara na nĩ ndĩrathiĩte Kenyatta Sunday ngĩona mwanake ũcio ona rĩu kũratuĩka nĩ arathithina harĩa atumĩtwo nĩ harauma maĩ na kũratuĩka akorwo ndakũhona nĩ agũthĩnjwo rĩngĩ tondũ nĩ ahutĩtio mũkiha wa kĩongo. Wakĩeha nĩ atĩ to aya tu agerete ngero ĩno amu kũrĩ na angĩ kũrĩa kũringana na aikari arehĩtĩire kũraga andũ makĩria ya 10. Kĩroko arokire haha nĩ gwakũrũngie akũhiũragia banga akĩhakaga banga mata akaiga niĩ arĩa ndĩrombũka nao nĩ ndĩharĩirie na gũtiga ndoraga harĩa ndigarĩtie ndingĩmatigia ngũkĩmatigia atĩa tũtirĩ nĩ twaigua twĩna thayũ nĩ twahorahorererwo hanini rĩu tũtiracakaya tũgũgĩcakaya mũragani. Mũingĩ ũmenereirie maabithaa ceceni nini ya borithi ya Gĩkũi nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao amu matũire mahũrĩte riboti na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe makinyũkagĩria mwĩkũĩrwo ũyũ. Korwo twagia na thirikari borithi angĩ mangĩtũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ no tũkorwo tũrĩega mũno. Thigari cie gũkũ na cia Michuki ciothe cieherio harehwo thigari iramenya ũrĩa ireka ti thigari ciũkĩte gũthũkũma na kũnyua. He mũthigari kwenja ũcokete kũnyua agethugumĩra haha Karugia anyuaga agakoma agethugumĩra hau thĩ. Rĩu ũndũ ũcio haha tũrenda anake mena mayũ okorwo ti ũguo Gĩkũi borithi nĩ hingwo ithuĩ nĩ tũkũhota kwĩigĩra ũgitĩri. Ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo wa ngero ici nĩ arĩkĩtie kũragwo, mũingĩ wa gũkũ ugĩte ũgũcokwo nĩ thayũ wona maabithaa ceceni nini ya Gĩkũi mathamio makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karugia Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambatĩkire rohani tũgĩcokeria gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha augĩte ndoĩ thaburia arutwo a nathari a thukuru cia mũthingi a secondary na ngathĩ ya igũrũ ya gĩthomo ũndũ ũrarigithia maseneta kũrĩa kana ũrĩa akoragwo akĩgayania basari ya mwena ũcio wa Nyandarua. Tũgũcokeria na ndeto icio twacokereria reke twambatĩkire rohani-inĩ.
Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo ugivatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciina ready title deeds na thogora mubacirire wa 7.95 million tu. Na wando itwa diaspora tukauga ni ngatho ni uria muratwamukirire na gutunyita ugeni riria turamugeneire states itiganite cia USA mweri-ini wa mugwanja thabari-ini iria turari nayo. Turakunengereria Ruiru Villas, ndukahitukwo ni kanya gaka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua yandĩkĩte tũrani na andũ angĩ matoĩkaine kana nĩ makinyanĩirie ikĩro cia gũkuhĩrĩria ciana ta arutani a natharĩ cia mũingĩ. Mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya Senate, Governor Kĩarie Badilisha augĩte atĩ ndoi ithabu rĩa arutwo a natharĩ a thukuru cia mũthingi, a secondary na a ngathĩ ya igũrũ ya gĩthomo, ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie maseneta makĩũria ũrĩa akoretwo akĩgania basarĩ angĩkorwo ndoi ithabu rĩa arutwo arĩa maragunĩka. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro, ena ũhoro ũcio makĩria. Let us continue, we'll get him there. Mihango-inĩ ya gũthũrima ikĩro na ũramati wa ceceni cia gĩthomo kĩa natharĩ, nĩho kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya Senate ĩgĩtongorio nĩ seneta wa Kwamũrwo Betty Montet ĩcemanĩtie na magegania ma kaunti ya Nyandarua. These answers have really been simplified. We thought they were very straightforward, but there is no one answer we can say we got satisfactorily. Gavana Kĩarie Badilisha erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ kwĩna andũ makĩria ma igana rĩmwe arĩa mandĩkĩtwo ta karani ĩndĩ makoretwo makĩruta wĩra ta arutani a natharĩ. Karani aya matithomeire ũrutani, matirĩ na namba cia commission ya ũrutani na gũtirĩ na ũira wa atĩ nĩ mahĩtũkĩtie ikĩro cia gũkuhĩrĩria ciana. In Nyandarua, clerical officers are job group F. So these are teachers, job group F, but according to County Public Service Board establishment in Nyandarua, that's a clerical officer. You have hired clerical officers too on permanent and pensionable to teach in the nursery school. The most unfair thing that can ever happen. Can those staff be deployed to do anything else? Can you use them to be supervisors in your road networks? Can you use them to do other things, but not to touch the child?
Uthuthuria-inĩ ũyũ no kumbũkĩte atĩ Gavana Badilisha ndoĩ nĩ arutwo aigana marĩ kaunti-inĩ yake kuma natharĩ nginya gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ. Nĩ ũndũ ũrigithĩtie maseneta makĩũria Gavana akoretwo akĩheana atĩa basarĩ ya magana ma mamirioni ma mbeca kũrĩ arutwo arĩa toĩ. Gavana no arutĩtwo mahĩtia nĩ gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa akorire ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari cia na hau kabere Nyandarua ĩrĩa yateithagĩrĩria gũtirĩrĩra gĩthomo gĩkĩ. Ũmwe wa mĩtaratara ĩyo nĩ kũhe arutwo a natharĩ irio. Ũthuthuria-inĩ ũyũ gũkiumbũka atĩ gũtirĩ kĩndũ ciana cia natharĩ cirĩaga ũmũthĩ kaunti-inĩ ĩno. I'm looking at county capitation. They are giving 50 shillings per learner. If I do mathematics, I'm guessing that in Nyandarua they have about 25,000 kids, so they have spent 1 million and they're still not giving food. The parents of Nyandarua are giving 150 shillings for food. Igũrũ rĩa ũguo, aciari a Nyandarua nĩo merĩhagĩra bithi ya natharĩ igana kwa igana, na thirikari yao ĩrendaga kwambĩrĩria kũmaũra mũrigo ũyũ mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Gavana akĩrahĩra gwaka irathi 30 tu cia natharĩ kuma rĩrĩa athurirwo, maseneta mamũthekereire kuona kaunti-inĩ iria ingĩ kũrĩa ũthuthuria ũyũ tabanĩtio magavana makĩte makĩria ma irathi 500 hakuhĩ o kaunti. Msalimia watu wa Nyandarua na muendelee kutulimia viazi to feed the nation, and please remember to feed your children. Kaunti ya Murang'a no ĩthũrimĩirwo gĩthomo kĩayo kĩa natharĩ kũrĩa Gavana Irũngũ Kang'ata atũgĩrĩtio nĩ mĩtaratara ĩrĩa agathĩkĩte ũramati-inĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Kũringana na maseneta harĩ magavana marĩa mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno, gũtirĩ ũkĩrĩte Gavana Kang'ata na aroria maseneta mateithĩrĩria gũkwamũra mbeca cia basarĩ iria cihingĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩguo ahote kũrũnga gĩthomo harĩa gĩtigarĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. The control budget has not released county bursaries, and there's a huge uproar in Murang'a and other counties. And personally, I think counties providing bursaries is the right thing and the moral thing to do. Bunge ya Senate ĩnyitĩrĩire atĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yathũrima na yarũnga ũramati na motungata marĩa maraheanwo natharĩ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia bunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra ta ĩyo nguhĩ kũmamũkĩra ona cia ndatha ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũreka. Karibu sana, nĩtũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩwo tũtuĩte ũguo tũrĩ, nĩwo tũkinyĩtie hau mwĩroreri ona harĩ na Ngai, no nĩwo tũkinyĩtie nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Nĩtũkenaga mũno hĩrĩa tũkũmenya atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Rens geithĩka wa Kutus mũndũ gwĩtwo Maina wa famwe marĩira mwarimũ Jago nĩ ũranjĩra ngũgeithĩria Macharia wa Amazing. Ona ndĩrĩ mũndũ ũngĩ wanjĩra ngũgeithĩria, wanjĩra Mashaa wa Amazing geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Mashaa wa Amazing. Mũndũ gwĩtwo Wanyeki wa Ratiri geithĩka mũno mwarimũ Jago ndathoma yaku. Charles wa Sabasaba ũranjĩra atĩrĩrĩ nĩ magavana wanyu nĩ ageretie mũno wa kũrĩa Murang'a, no kaigũgeithĩrio Simon Wachira wa Magunas, no kaiga warahũrirwo we ũraiga njarahũrĩra yeye ũrĩ Charles wa Sabasaba. Mũndũ ũgwĩtwo Hosana wa Kutus geithĩka mũno. Daktari Gesho wa Wambui geithĩka mũno, no njĩra ngũheanĩre pole kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Jimmy Mũhĩhĩ ũrĩtigĩtwo nĩ mũtumia wake ũgwĩtwo Jacinta wa Ngoijeri. Pole sana watu ndũmĩrĩre watũmĩrwo nĩ andũ othe arĩa meitaga 06 brothers makwĩra ũgĩe na ihinda kana Ngai akũhe mahinda mahoreru hĩndĩ ĩno ũracakaya gũtigwo nĩ mũtumia waku ũgwĩtwo Jacinta wa Ngoi wa Njeri. Ndatũmĩrwo nĩ Gesho wa Wambui. John Kĩbona wa Torito Kia Gardens geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Shujaa Artist Corona wa Nyoikio naye geithĩka mũno. Gregory Mũciro njĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Shifo Ikinya na Solomon Njoroge geithĩka nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gregory Mũciri harĩa handũ hetagwo Ahadi Kĩrigiti. Mũndũ ũgwĩtwo Christopher Gĩtaũ kana Buda geithĩka na nĩguo tũma andũ ngeithi ũgeithĩrie ithe wa Mũroki na wanyina mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Kaniaru na ithe wa Mĩrĩthũ na arĩa othe mathiaga nao kĩama gĩa Kiro ũmageithio othe tegũcagũrwo nao.
mundu gwitwo Jerry wa Ujio na yegeithika muno ni ndakuona Githambo the Mango Farmer ni ndakuona rekethi haria YouTube tondu hau ngiaga guthie ni ngukorwo hitetie haha ni ihenya nigetha hutie andu maigana na haria YouTube channel ito ya live to haria live Gabriel na mundu gwitwo Kama wa speaker geithika muno Jeffrey Githinji geithika muno Saudi Arabia mundu gwitwo Saimo wa Gatanga Suzy favorite mundu John Mina guoko yange geithika muno githenya wa Kamune ko giwanya kahura na Dondo wa ndu mwe na mundu ugutwo and Georges ni ndakuona na mundu haranjira etagwo Francisco Igina Dennis Kamau ondu mwe na mundu gwitwo GK Karanja na Dave Pako inyuothe geithikai inyuothe hatari gucagura onau na ya mwisho ni ya mundu ugwitwo Danson Kenywa na he mundu unyandakira message haha kana twandikagira haha YouTube akoragwo imite kuritwo Kathmandu ni capital city ya Africa wa Nepal ni gwenda kuigwa kuko hana atia mundu gwitwo ni twarirora ajiraga koragwo riri Kamau capital city ya Nepal ni gwitwo Kathmandu niguo gwitwo Kathmandu no nyende kuigwa na ndegwa Kathmandu ni kuhiu ni gucina ngeindo ni Gen Z yako okay no nyende kuigwa kuko ori kuhana atia thaa ici ndukigeithia andu aku ihinda riaku neni ndikwenda kuringirira niguo thengio ngwanjia na kuria United Kingdom muthuri ugwitwo Michael Jenga haya uretwo Jenga ta Jenga wa Mbui wa muongerera Michael Jenga kana muongerera ari Milton Keynes ndikandare tamuka wega Milton Keynes kuria United Kingdom arauga he hwaino wathoma mohoro na ndeto ya Naikuru wa mikirira ki ni mutugo wakwa rira ndathomire rugano ru rwa governor wa Naikuru Mheshimiwa Susan Kihikari ndirenire rwimbo rwa kiama wa maru nguona ari wega gukiro uguo thengio muno Milton Keynes Michael Jenga we Milton Keynes message yo gene ya mundu gwitwa Robert wa Maina ndari na uru ni mwandikitwa mohoro kuma Naikuru na mutidio yagandikia mohoro akuria Naikuru wira wanyu ni uroneka murute wira ogwo muraruta na tegea magazeti kama kawaida Salimia wa Joroge wa Beja alikuria uyo tako wa Joroge wa Beja kuma Ndonyo Shege Gatanga arajira gugeithia rucine etereire magazeti Mwalimu Muigai wa Mwagida kiro haria Sipiri arauga ndari na uru rucine ni arahuka wega Salimia wakulima wote wa Olkalau Dairy arimi othe ya Olkalau Dairy ni mwageithio rucine na mwarahuke wega mutongoretio ni Reverend Kanyoni na mutidia wega mwageithio ni Kamau extension manager wa Olkalau Dairy ndaririkana ni mwokite mucio uyo hindimwe na no murigicoka hindi ingi Reverend Kanyoni wa Olkalau Dairy na arimi othe mutidia wega kuma kuri Kamau extension manager ya mwisho nigetha tukigire magatheti ni Mr. Joroge ri ndirerwo geithio ndirerwo good morning geithia retired Kenya Army officer Abel Gathura na mutumia Rahab wa Shogo wa PCEA Canaan kuria Ruiro uyu ni Stephen Kariuki kuma Canaan General Stores ira niguo turari na moderator ira niguo turari na moderator wa General Assembly ya PCEA riu no akiona ndaririkana uguo ni tondu wa kanitha wa PCEA Canaan makigeitheke muno na matidia wega jetekeria nginyie hau na nitwageithia ni mundu gwitwo Joseph Mathenge Kabiru twageitheka kuma kuria kwa Solai no arathondeka rangi ajira Salimia Kamau sana na ni murutaga wira na aranjirire we ni wa kuma 6 to 9 Dinona dina sura ya rushini 6 am to 9 am every day religiously ogana mundu ukirete thaa ici thina acarari ni kuga ukirire na ku thaa 10 kana thaa 11 niguo turi ukirite na Njoroge ma tukiraga tene turorete ru miaka 10 miaka 10 na ni unyongerere nge 12 na hau thutha ya gukira tene miaka 23 iyo na mutiri wa muiro ndironi na yakinye miaka 23 guku yes na mutugatiri tumiaka emwe no ndakinyete guku mbere ya muturi acokire kungora njukirite miaka 23 thaa kenda cio tuku o muthenya every day in the morning tiga wirutha tiga ona ndirutha turokiuraga tawe ndo ndari rutha mukimuramura tukire na inyu hau torori kura uraga kumenyera tiga
ria ngithiete kuria 06 Mena 06 brothers. Tigari atucamanetie na kaigere ngene Friday kwa Saturday ndirokera tene ngakira thaa 2 ngagithie macamba-ini makwa niguo riu kama ndiara tuikirie tugicokereria ri tumuramure ngatheti ire ya Nation ye haha na ya Standard na cucu wako mu ni atugeithia mena guka wako mu na maraire rugito-ini nike nige guka ndarageteire cabi cia nyumba guka wako mu arateire macabi wai riu maraire rugito-ini mena cucu wako cucu wako mu ri araiga ni guka arera guka no arateire cabi guka no arari na cabi muthenya ndikana guka rathire ruru arate cabi riu agicoka hwaini ri matire cabi cia nyumba riu maraire hau rugito-ini umenye tondu monanite mari andu ethi ri amwita mwanake cia cabi mwanake riu guka ndaramenya cabi cieko maraire rugito-ini cucu wako mu na guka wako mu geithikai maikirie kanyamu manyue cai matakire na kindu matangikingira nyumba cabi irorire guka wako mu na cucu wako oi madama igwira tha maritwo ni heho heho niguthugunu mathugunitwo ni he tucokeria na ngatheti ya Nation na Standard. Good morning. Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Kiroto gia kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire mwe tugikinyanire muthenya wa gatano tariki 12 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ithi thiini wa Inoro rucini makenyita ogani director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua directini ya wendia wa migunda tukahitukwo ni direct ino ya mwanya. Kengwire wa Githĩnji ithaa rithiete mathaa mathiete biũ na twagethio nĩ Tumi aratwĩra atĩ ithe ndwamenya wa nyina wa Shirũ Tumi ndangĩrigana atĩ tũmũgeithire mũndũ wĩtagwo Jagos Pharmacy harĩa Kĩrĩa-inĩ nĩguo Tumi nĩ twageithĩka na he handũ ngũtwara Tumi ica ikuhĩ werũ ta rĩngĩ sawa sawa katũrĩkĩrie hau tũingĩre ngathĩti citigũkĩra hau Njoroge mahinda mathiĩte mũno nginya ma president njiguaga Gĩkũyũ gĩkiuga riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki na nĩma riũa ritingi watire kuratha muthamaki ukira na riũa no rira na riũa kuratha githĩ tukwa mahinda niguo marathi twatigia ihinda taria mieri 22 tukorwo tugithurana niguo na reke ngwire riguthira riu Aigwa tatu ni yathira ori turekire githurano miaka 3 ni yathira riguthira riu turigwa haiya riu president he maundu atwiriire tukimuthura na maundu maria munene wa bururi atwiriire ri wa mbere ni atwiriire uhoro wa urimi agitwira gwika atia na ngirigaca araigire atwiriire atia go transform urimi gukorwo andu arimi milioni 2 ni matonga matigae gukorwo magiri athini ni matongete kiuria ni kiu wa keri president wa bururi atwirire ni kugeria muno gutwakira nyumba cia guikara na cia thogora wa thi nyumba cigana Njoroge 250 o mwaka ni ekite uguo ni ndioi no ni kuri nyumba turona igia ko ni irakwo no tutie ithafu yani ni ithafu itoe na uria hiyo ngetwa ithafu riri wega ria nyumba iria ciakitwo ri na ciakitwo kuri na iroyo atia ri ni PS Hinga Charles Hinga
Eta Charles. Charles Higa ucio no hote gutwira muno horo wa kioneki giki kia nyumba githe tiguo. President undu wa gatatu atwiriire ri ni atwiriire uhoro wa ugima wa mwiri wa kifururi na ni wa mundu wothe wetagwo primary ukoro we funded by primary healthcare and comprehensive insurance. Haha ni tuonete kaundu gwa SHA. Ona tuka ne ndona mutumia omwe kuri akirenyaga mohoro-ini maitu akira PS wogima wa mwiri Mary Muthoni SHA ndireka atia aca mwira atiriri maranegena ni hondo wa ihinda maraiga atiriri ithuĩ horo wa kwirwo ati tuthie thibitari nda register ngenda guthondekwo njirwo ndihe mwaka mugima mbeca cia mwaka mugima ri ndire uthi wire anene acio aku niguo aratumirwo ithu no turutage twi tayari kurihaga o mweri nauga macokio magana maria matano. Haya wakana president atwirire na hane ndirona ni ekite kaundu ri ni uhoro wa githomo ni augire ni akwandika arimu nigetha kunyihanyihia thina uria ukoretwo kuo wa wagi wa arimu. Ni andikite arimu arimu ni andike. Haya undu ucio ngiri no ithu twagire gucokia ithu ni kuga twagire kuga tete andu athirikari tukiri Kenya Njoroge na ni turona ni kuria gwikitwo wega ri ndukanaigwe hinya kuga na ndio ni undu andu marona ni thiko cia deal with the fact aiko undu ni mweke no korwo ndu ti mweke to tuikaraga Kenya na ni turona na maitho maitu tarugithe nduonete nyumba haria makenji kweli no wirigithie uge nducionete twariema undu urona na maitho no uge nduonete na menya riu kiringana wira itu twagire guka kindu ito attribution atirire nyumba ni njake makenji no ngithio kore mundu agweta hau bara wagire kuga kwi mundu rekwirwo ni akuite mundu agire gu confirm gikuti mwandiki wa mohoro ni tondu maitho makwa ni marabona ri nie ni ndiugaga no ro tari mweke ri onaguo no ndiugaga. Haya riu namba 5 ri twagirire kuga atiriri thirikari ni eranire ati ni gukinyaniria kindu gitagwo 2/3 role gender in positions in public positions riu kindu kiuria Kenya mangiuria atiriri ni wata thirikari yotete kwandika na kurehe watho ucio wa maiganani ati miaka ya atumia na miaka ya arume ni rathingatwo. Ni kwerirwo ati atumia ni mukoyo free sanitary towels tauro cio theru na gugituika tauro ucio ikoigwa thukuru-ini ciothe na ciguo thiini wa cioro cia muingi atumia tatwirei tondu riu kiu no ndimurie tondu ndigitonyaga cioro cianyu ni muonete free sanitary towels in all schools and public washrooms. Riu kiu no njurie tondu nditonyaga cioro cia andu acio. Sawa. Haya wa mugwanja ni gwatikite ati thirikari ni gwikira maundu ma guthuthuria riri kindu gitagwo state capture kuhura biacara na bururi no cio ndirona ta kurarehirwo watho no kamiti cio itire cia thondekwo wa kanana ni uhoro wa devolution. Haya maigite atiriri devolution ni maritumaga mbeca ihinda riria riagiriire kuri makaunti haha tiguo tondu riri ira ni turathomire turona county cigana ona ti itihoteta kuri handu wa mishara mushara wa mweri wa mugwanja mushara wa mweri wa 8 county ni icaragirio mbeca ciacio hau tutingiaga kuga tondu ni tuthomaga magatheti-ini. Haya kwina kindu ketwa human rights na uhoro wa ihoto cia umundu gatuika kwina nigite ni akanina kindu gitagwo extrajudicial execution by security agencies andu kuragwo ni thirikari ni honge cia thirikari. Njoroge ngurie no andu ni moragitwo ni thirikari ni muno muno kwaja riri kwaja ya agency andu ni moragitwo tondu ni turona tuthi wa 10. Haya namba 10 ri kurachika atiriri farafara ciaririke he farafara ciaririke iria ciathiana na mbere na gwakwo. Haya ngocia no irathi na mbere na gukirika kana na gugiakwo. Haya nigite atiriri nigite ni guthondeka mawira anine mawatho maritu ma igoti na acoke ongerere andu mundu akona kanyamu muhuko. Reke riu kiutoria mwiroreri ni muthondekeirwo mawira. Haya ni mwehereirio magoti mako haha mandu mwina kanyamu muhuko riu kiu ni ndingicokia tondu ni no ngoro na kanyamu wenduri. Haya namba 12 ri ni igite ati ni guthondeka kindu gitagwo kana ni kuboost gitwo manufacturing share of economy yani gukoragwo atiriri economy itu kana utonga wa bururi uratongorio ni nginya kwina part nene muno ireka indo citao manufacturing. Maundu macio 12 kuratuika mahinda ni mathiu muno tutikana president ukihota kumahingia kwa hinda riri ritigarite na thirikari yake ni rahurwo muno ni tondu wa kwaga gutia ihoto cia umundu na ungumania gukorwo wi muingi. Maundu macio twagweta mwiroreri ni maundu mamwe ungiona na maitho na mangi hihi ndungimona. Tuthie page 2 Njoroge. Page 2 ni hodi. Na borithi no maraguca ni iguru rigie kwandikwo gwa thigari makurutu 10,000. Kurathire atiriri
kwina andu metagwo National Police Service ino riu tio ya makomanda ma borithi matongoretio ni Douglas Kanja na hari na National Police Service Commission ngucanio igoka tondu National Police Service Commission ni yaniriire kuma muthi tondu gatheti irandikirwo hwae ni gwikira kimenyithia gia kuoya makurutu 10,000 gwothe bururi-ini aria wona marikia kuoywo ri makaripoti training mweri 17 mweri wa 11 tu hamwe no tondu waigua National Police Service Commission yanirira ri tio ina bia iria irari cirute wira ucio ri cie kimondo kena Kanja ciringi milioni 379 iria ciikiritwo cia kuruta icio ina Kanja kimondo kiwe na kio haha tathikiriria appearing before the National Assembly Administration and National Security Committee, NPSC Chief Executive Peter Lelei said the commission had requested 379 million for recruitment expenditure but was allocated only 75 million. Notably, the budget for recruitment was directly allocated to the National Police Service. Bia china Kanja cia kuoya borithi no wena hinya riu wea nirira nende na bia wena kebeti no wena hinya yes wethi wanirire ni uroya borithi no kebeti kina wa mbere mbeca iria ingira huthikire ri ciambitika igakorwo na shortfall kana itina kinyanira na itinengerwo NPSC iranengerirwo NPS Njoroge wa Githinji president ni arega gwitana ni aya na magicira muno na Kanja akira abunge ni mekugera na giikaro mari miena yeri nigetha mono ria mangiruta wira me hamwe na akiuga ica ikuo ni tukuona borithi makioywo amu ni gukoretwo na ngucanio iwe yumiretie gatagati ka borithi na mumandiki kana urio manyabaraga akitumwe tanyabara wao haya ni tuthi page 6 ndo wa mathaa President William Ruto akuria bururi wa Ethiopia Addis Ababa na muthenya ira ni arathire kuona damu nene muno irakirwo ni Ethiopia damu no kuratikanire ni wati gukorwo ni imwe ya iria nene muno thiini wa thi na ni hakoretwo na ngucanio gatagati ka bururi wa Ethiopia na bururi wa Misri ni undu wa uhuthiri wa mai ma rũĩ rwa Nile tondu damu ni rakwo na mai ma rũĩ rwa Nile tondu Misri ri ikianda wa Ethiopia na njũĩ rũĩ rwa Nile ri rugereire Sudan na Ethiopia rumete guku gwitu na Uganda rugathie nginya Misri na kindu ta gicunje kia 70 uguo kana makiria kia andu a Misri mahuthiraga rũĩ rwa Nile kurima no Misri ni bururi mumu muno ona nikiona mathiete meci mingi ikaritwo tarukairo yaketwo ni ndu wa rũĩ rwa Nile haya no mundu gwitwo mu Ethiopia ri Ethiopia ni tariri ni ta guku gikuyu-ini na kwa Misri ni ta kuri kamba-ini niguo guku tu iguru kuria mekianda kuguru tu Ethiopia tugiaka damu nene guku ri ni raithi muno andu aria mekianda mage mai taruta imagine riri rũĩ rwa Sagana rwakitwo damu ikamba-ini no mone mai magithina muno ona riu ni toguo nginya riu aria mena kuria kianda-ini ikamba-ini aria mena kuria Tana River na kuu guikuruka nginya kwi Mombasa ikwa njũĩ citiumaga gikuiga ikuruka nginya Mombasa aya Ethiopia huthira bia $5 billion icio ni bilioni 600 na ni bia ciao tuge bilioni 700 kana bia atia ni okuhothania muge bururi-ini ona ithuĩ Kenya tungiro tuhothe twake undu tukihotha na demu yoyo ya miaka 13 gwakwo ona hari na wagagu na bururi wa Misri President William Ruto ni arari kumiona niwe uyu na araugire bururi wa Kenya ni tuthi na mbere kurutithania wira na Ethiopia Ethiopia is a key regional partner na bururi wa Ethiopia gani uthiete muno na namenya nyamwe no demu no mbere no igucoke thondeke thitima thatha ni gukorwo ya mai ri na guthondeka thitima ingihota kuhonia 60% ya mabataro ma thitima bururi ucio wa Ethiopia na bururi wa Ethiopia ni munene by the way wina andu milioni 110 na bururi undu wathirwo tita ithwe ndi makihotire nyamwira twathoma history twetwo Bato Vadoa ya muitaliano muitaliano no ngiathire kuu na njiguaga ni kuo riri getagwo atia na githungu gathanduku ka mathani getagwo gakirikaniro covenant ni gwetagwo
ati gakoragwo ku Ethiopia ndanaigua horo cio ndanona nginya ngano cianekwo nyingi no Ethiopia ri ndiki nikuo gukiwekaine ni undu wa Haile Selassie andira marumagirira dini ya Rastafari na Ethiopia tifurori moru tugingira kuo aiko kuna andu milioni 110 ri murekona kanyamu angendia kuo ri kira mekite andu a Ethiopia ni mendete bururi wao o ati ukiingira kuo mugeni uro ni umenyekaga Prime Minister wa wetagwo Abiy Ahmed arauga uruguri uyu wa demu ino iretwo GAD ni utonga munene muno kuri bururi wa Ethiopia ukirite GDP yao ya ihinda-ini riri akoiga atiriri the era of begging has ended ni uririkanaga mbica cio ciumaga tene cia ng'aragu Ethiopia riu arauga mahinda mau ni mahituku riu demu ino ikumahe thitima imahotithia kurima mahote gwika maundu maingi na manene bururi wa Sudan ti mukenu na bururi wa Egypt ti mukenu tondu marauga demu ino ni kumaninira mai niwe demu yakitwo uraihu wake Njoroge kilomita 2 demu 2 kilometers na uraihu wa fiti magana hakuhe mana ma kindu demu the mai matheri kilomita 2 kinene muno tuona ni cubic kiria cigana irakuwa mai cubic 74 billion cubic meter we ingihura aino ingihura ni mathira othe ingikuwa kianda giothe ngithini na bururi ucio wothe agucia ni njake wega yakwa na miaka 13 hani horu wa ma engineer riu hani hotangithaka mundu waregire ta imagine mundu waire kigerio agithi gwa kanya muteo tutingetekira ta imagine aire kigerio kana akiyira kigerio nigetha ahituke ta imagine wati no roha valve ya muico tari ure kungithira uri ungi gwaku Africa gutire gwakwa project teyo ino ni project ire nene muno gwakwa thini wa Africa no ni jua president ure wale watana wa Libya ri ni akire man made lake bururi wa Libya o nene muno Muammar Gaddafi ni akire iria inene muno rikoragwo bururi ucio ria man made he undu mwe Gaddafi gwaga ne wagenagia muno ugaga Africa utuike bururi umwe tuthie page 7 ni twari horo wa siasa tondu ici ni tondu mekwenda kuigua wega nigetha manyite tuhende to ici wa mbere ni uhoro wigie Rigathi wa Gachagua na kire kirorio ri Rigathi wa Gachagua ri korero egacira-ini gatagati gacira gaceke muno ati mwena uyu angigwa ni atuike president no kagigwa mwena uyu ungi gacira kau agwe mwena uyu ungi wa gacira kau angituika ni guthira athira gi siasa nikiregwa hena riri there is a narrow path between revival and doom. Haya, for some the idea of Mr. Gachagua becoming the president is unthinkable. Kuri andu amwe ona gwiciria tu Rigathi wa Gachagua no atuike president matigeciria tondu ati ni ari na riri ari na kamurigo aigirirwo getagwo impeachment ati tondu ni ahagurirwo. Haya, no kuri angi for others it is premature to dismiss his resilience and capacity to reinvent himself. Kuri andu ari angi ni tene muno kumuhuthia na guteaniria undu ucio tondu riri no eyunure kiuteti. Riu ri miario iria akoretwo akiaria muingi-ini ni akoretwo akiuga atiriri ni andu mamunyite mbaru akarugama gitura gia president. Na undu ucio wakuga uguo ri taru araugire iceku araugire gwo Nyandarua kuratuika undu ucio has rattled his core principles in the united opposition. Marakirigwo ko monene katwakiaritie atia kamaritie ni aka dakarugama ngucia marandaga kumuhuthira nigetha amaringire kiuma irima o matonye. In fact ni wekaga ni kurehe kiugo kumuhuthira tondu mundu umwe ohegereire muno mandu ni moteti goko Gikuyu-ini arauga ona Agikuyu ni kuhuthira marahuthira Gachagua matinge muthura Agikuyu marahuthira Gachagua ari ta mugambo wa kuhura president to keep Ruto in check but not to take the reins. Na ruhera damaka ti mamuhumbe thumbi aca ni mamuhuthire taigwe kwa tindeka president kurumia president no ti mamuhumbe thumbi taigwe haha na mwiroreri ni gwenda tugucirio ndeto ici haha nigetha mundu arenda kaigene ndeto ciakwa kwina mundu eto Mount Kenya resident araiga atiriri given the choice between Gachagua and William Ruto the mountain would prefer two term. Aiya mundu ne data kuro ndeto ne dikuci we ne ndahona ndukama kia kirika thiti tindo kimaka ki akirika ati ongiga Gachagua haha na iga Ruto haha andu aigia Mount Kenya magithura two term
President William Ruto. Hau tabagucirie hau. Given the choice between Gachagua and William Ruto, that is oyo Mount Kenya Political Operative uroiga ne gatheti turathoma kejokere Mount Kenya Political Operative no uroiga na he put it bluntly, given the choice between Gachagua and William Ruto, the mountain Nikirima would prefer 2-term, not 1 term. He is admired as a combative opposition voice but doubted as a national leader. Ni arendwa muno tondu mugambo wake ni muritu kuri utetini wa mung'ethaniro no gifururi andu mena nganja na rigathi wa Gachagua. They want him to keep Ruto in check but not take the reins. Wera ni kuhura Ruto no ti we akuwe thumbi. Ucio ni operative wa igogo. Ni Mount Kenya Operative. Another one put it bluntly. Ugiaroiga atekuhithirira. Yeah, that given Gachagua and Ruto, the Mount Kenya would prefer 2-term. Yeah, ati andu a Mount Kenya mangene oyo Gachagua no yo Ruto, andu a Mount Kenya mangethura Ruto acoke 2-term. Ne gatheti yoiga ne kigatha njuge wote ti woiga kurati katri ureri gatheti ya Daily Nation. Gachagua agihitia aigire ekuhana ne araringithanio na Jaramogi Oginga Odinga no urikanai na wati katriri hiria Jaramogi mahitanirie na Kenyatta mutheri Kenyatta muthe tondu gukire Kenyatta Uhuru Kenyatta Uhuru Kenyatta 1 Jaramogi atukire wa kurumia thirikari rugo coka gwatuika atiriri kungituika ati Gachagua ni kuingira kurugama giti gia president ri ni egwikora kiharo kina andu aingi tondu Professor Kindiki no ra represent kindu continuity for the establishment. Rune hendo ya 2032. Tige get 27 ni gethiu get 2032 get 27 gitagikitwo. Andu a Mount Kenya makiuga ni aruto. Oh, okay. Tulikiri horo wa 27 ni njoroge. Haya igwe 2032. Kurati katriri kwina Martha Karua uri oretwo ni reformist. Na ena kindu gitao ni reformist credibility. Ni akoragwo Martha Karua ni oikaine na riri no horo wa guthondeka maundu na ukone na credibility no na eno garuku mwega ona nena ngumo njega. That is it. Actually kurati Martha Karua ena ngumo njega. Haya Professor Kindiki nake ri ni uroneka tari we wa bridge haya gwacoka gwatika while Mr. Moses Kuria thrives on disruption and division. So kera kauga Kuria ni murata kwa ndingimukana ne gatheti yandikite ithu ne gatheti turathoma ya Daily Nation. Kuria ekaina na riri na kindu gitagwo disruption ko disrupt ni kuga atiriri by the disruption is a very positive word ni horo wa riri tole wonaga ciokire nona taxi ciokire kuninwo ni aya mokire akurihaga Uber na we go acio ru mokire kunina etagwo disruption ndikoragwo njuru nitoria digital yokire kunina analog etagwo disruption. So Mr. Kuria thrives on disruption and division. Division ni kugayukania andu. Haya Dikeleria, former President Uhuru Kenyatta's Jubilee machinery also flickers in the background, complicating the equation. Kiama kia Jubilee na kiono kirea. Taigwe. No kirea ka kirea. Mudogo katizi Jubilee moketa muno. Tariketo twandike hau watu katiriri. Gachagua ingira kurugama giti gia president ri. Kwina mureto kindiki. Uroneka ni wa transition. Koguo Mount Kenya ni kenda kurora atiriri. Itago continuity ni kenda kurora atiriri. Tweherie mundu turari nake thirikari-ini kindu kiuria gikorio kiuria kingi gikorio ri nake Martha Karua ri ni aroneka akienda kurehe ugaruku mwega wa thirikari ni andu aria Gachagua kagiana nao kirima-ini. Haya gucoka kwina mundu gwitwo Moses Kuria wa disruption and division kwina gioko Jubilee notice mareka macoketa muno no igureretwo Jubilee machinery tathikiriria rugo gagitika tiri wangerera andu acio nari against such rivals ni gatheti yandikite. Mr. Gachagua could appear less like a front runner and more like a spoiler. Ati andu acio me hau ri Gachagua no oneke tu ungikorwo agitongoria in terms ya mundu ungikorwo akiendeka gutika president wa kirima. Gachagua regathe Gachagua aya rune andu maroiga critics ni aria mamuhuraga andu aria matendete Gachagua suggest he is cultivating leverage rather than building a manifesto. Tondu tutigwa manifesto ni araiga atiriri kwirwo ni ku leverage ni kuga atiriri ni kwamba kurora maundu maria meho ohure namo andu ha guthondeka kaundu gakwa ri ni guthukia gaku. Tondu riri he is seeking to negotiate rather than govern. Nigetha
ngathĩti ĩrauga kũringana na andũ arĩa moe ciaca rĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua arenda kũgĩa na ambunge nĩgetha agathiĩ kũnegotiate na thirikari ĩrĩa ĩgoka nona ambe agĩe na ambunge mũmũthurĩre andũ acio amoe athi kũnegotiate na thirikari ĩrĩa ĩgoka niĩ ndathoma ũndũ na Kamau he kaũndũ ndathoma kũratuĩka atĩrĩ Kamau tathikĩrĩria Kamau ngũtaũrĩre ũguo tutigathome ciothe ngũtaũrĩre atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ Gachagua ahota kũhana rĩrĩ andũ arĩa mainaga wega mũno hĩndĩ ya meharĩrĩria no gwakinya ndasi ĩrĩa yorĩ rwĩmbo rwakinya makaremwo nĩ ainĩkire kũgũrũ ta igue the risks are real already impaired by impeachment each misstep could be defining his fair speech ũguo aragia mũingĩ-inĩ and constant presence in the media may keep him visible nĩtũramwona tũkamũigua but communicators warn that he risks dancing himself lame before the main dance. Andũ arĩa moĩ ũrĩa kwaragio rĩ maraheana mũkano hana atĩa ahota kwĩhĩnga kana ahota kunĩka kũgũrũ mbere ya ndasi ĩrĩa yo nyenewe turamenya atĩrĩrĩ mbere ya gĩthurano rĩ akorwo nĩ ehĩngire ndangĩrũgama no ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno na gwatuĩka kũrĩa egũkorwo na kĩgeranio kĩritũ mũno rĩ nĩ gũkũ Mbeere North haya igua mũndũ o Mbeere North Mbeere North rĩ umenye guko kiama gĩake kĩa DCP rĩ nĩ kana karakũra na no kende kũheo irio iria cigũtũma kagĩe na hinya nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte marathiĩ marera mũndũ ũretwo Kĩbũi aretwo Dan Kanibwe Kĩbũi arerwo etiga kũrũgama Kĩbũi ararũga in fact chairman wa kĩama kĩa DCP county ya Embu Joshua Kane rejected ũhoro ũcio wa atĩ DCP gũsupportio mũndũ wĩtwo Karish wa kĩama kĩa DP rĩu mũndũ wĩtwo Kĩbũi atĩ nĩ ũrendwo rĩ ekũrũgama rĩkĩ tathikĩrĩria so andũ aingĩ nĩ mekuma kĩama kĩa DCP nguga atĩrĩrĩ Mgala Muwe na Haki Umpe yes Gachagua rĩ aronete atĩrĩrĩ kĩama kĩa DCP na kĩa DP matikũrũgamia andũ nĩ ũndũ wa competition ya andũ amwe na ũmwe arauga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ngwenda kĩama gĩakwa kĩa DP rĩ kĩa DCP tweherere to support mũndũ gwĩtwo DP but now the problem nĩ rĩrĩ the decision has backfired no na nĩtuko ndaiga it has backfired tondũ rĩrĩ nginya chairman wake kĩama kĩa DCP rĩ maraiga nĩ mekwehera tareke ngũre kaũndũ Kĩoni aroiga Jeremiah Kĩoni mwandĩki mũnene wa Jubilee Jeremiah Kĩoni arauga atĩrĩrĩ nĩ andũ nĩ megũthomithio ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gatiba yugĩte igũrũ rĩgiĩ mũndũ wanahagũrwo no igithikĩria Gachagua kĩarigaga atĩrĩrĩ aiko ndĩ mũhagũre na ndĩra cira igoti-inĩ cira wakwa tarĩ ũratuo rĩ ndĩ mũhagũre Kĩoni arauga atĩrĩrĩ Jeremiah Kĩoni na nĩ wakirie okay na nĩ elder Kĩoni you are right na ndatuhũkaga akĩaria arauga atĩa Kĩoni aragia kindeire Jeremiah Kĩoni arauga atĩrĩrĩ once impeached why impeach kana wahagũrwo you cannot galvanize people behind you for elective office ndũngĩra andũ nginya moke mwena waku makarũmĩrĩre nĩ ũndũ wa gĩturwa wakĩhagũrirwo ũrenda andũ makume thutha ũmarorie na kuna nĩ wahagũrirwo nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Kĩoni na Kĩoni akauga andũ nĩ megũthomithio ma understand ũguo rĩu reke ngĩkwĩra atĩ ndũkanaume thutha mũhagũre reke thome haha nĩgetha mwananchi anyite ũrĩa kũrerwo ultimately nĩ kuga atĩa mũico the question that now dominate political discourse are stuck ĩrĩa ya Mbeere is Mr. Gachagua's career finished? Rigathĩ wa Gachagua ũteti wake rĩ nĩ gũthirwo ũrathira or is he only beginning a long march back to power? Kana nĩ hĩndĩ ambĩrĩria rũgendo rũraihu rwa gũcoka wathani-inĩ. Does impeachment define his legacy? Tũkamũririkanaga na kũhagũrwo or defiance? Kana ũregani. And is his presidential talk a serious ambition or a high risk bargaining chip? Na rĩrĩa kwaria atĩ nĩ akũrũgama gĩtĩ kĩa president rĩ nĩ ndariganĩrwo. Is it serious ambition or a high risk bargaining chip? Nĩ ũndũ enaguo nĩ ũndũ wĩ ngoro-inĩ yake kana nĩ ũndũ arenda gũkahũthĩra kwaria. Arabu njoroge ngũria rĩ tondũ wa gwatuĩka atĩ Rigathĩ wa Gachagua arenda ambunge mathuro nĩgetha agathi kũnegotiate rĩ ngũria kĩũria kĩroririo nĩ mũthuri ũmwe wa kũrĩa Mũrang'a thaa ici rĩ andĩka hau nao bũrũri ũyũ andũ mekũrĩa moimĩte nĩguo kana tiguo nĩguo twĩna andũ agĩkũyũ thirikari-inĩ twĩna agĩkũyũ ma minister ma CS nĩ kũrĩ aigana no ndĩmagwetire no ndĩmarorire na marĩtwa nĩ kũrĩ William Gĩtaũ wa Gabogo nĩ kũrĩ Mũtahi wa Kagwe nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rebecca Miano
nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui, nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo ndariganĩrwo ministers. Haya. Ministers. Nĩ kũrĩ. Na nĩ ngĩ acio nĩ amwe ndagweta. Nĩ gwagweta kwĩ andũ ta 5. Deputy President wa bũrũri aumĩte kũ? Aumĩte Mount Kenya. Mount Kenya East. Good. Nĩ witũ. Njoroge. Ũngĩthiĩ gwĩ kĩndũ kene ũkũigua. Nĩ ũyũ ũguo. Gũkĩra mũndũ ũngĩ. Kĩndũ kene witũ. Haya. Ndiaria ma. Facts. Kĩndũ kene wa Mount Kenya. Haya. Ũngĩmwĩta haha nĩ mũkũiguana. Secretary wa cabinet rĩ. Etagwo? Secretary wa cabinet. Koskei. Ũrĩa wĩkaga atĩ. Ti wa Njaũ Maci. Nĩ acio nĩ makoragwo kũu. Kwĩ andũ makoragwo kũu. Gĩtĩ mũndũ wĩtagwo Maci wa Njaũ. Na mũnene mũno thirikari-inĩ. Haya. Na deputy twĩ nake. Na ma CS. Ma PS nĩ tũrĩ. Ma PS. Nĩ njũĩ amwe. Tamagwete. Nĩ njũĩ Elijah wa sports, nĩ njũĩ Muthoni wa health, nĩ njũĩ Hinga wa mĩako nĩguo. Na nĩ njũĩ Mbũgua wa barabara. At least just to name a few. Na Muthoni wa health. Ndamwĩta Muthoni wa health ndamwĩta. Twĩna machairman ma parastatal. Ndingĩmaririkana. No nĩ kũrĩ. Ĩni Mwaura. Anthony Mwaura. Haya. Nĩ twĩna ma director ma parastatal. Delito wa Mũrĩithi. Delito wa Mũrĩithi wa KRA. Twĩna andũ ma directors. Kwĩna agĩkũ me thirikari-inĩ, right? Yes. Haya. Ĩno ĩkuo. Nĩkĩ kĩnene mũkerirwo nĩ yo ĩngĩ? Gĩkĩrĩte gĩkĩ thaa ici mwĩna kĩo. Nĩ atĩ amũreka na gĩkĩ mwĩna kĩo thaa ici. Nĩguo mũthuri kuma Mũrang'a aranjũririe. Mwĩna deputy president. Mwĩna ma CS. Mwĩna ma director. Mwĩna ma PS. Andũ acio othe nĩ tũramona thirikari-inĩ. Kana ca. Twarie ma. Kana ca. Nĩ Kenya tũroria nĩ ruma angĩcokia. No ũcio ũngĩ ũkamũhe gũkĩra ũguo. No ũcio ũngĩ ũkamũhe ite thirikari-inĩ gũkĩra ici. Mwĩna cio. Haya, tũthiĩ page 8. No ũcio ũngĩ mũkanegotiate nake amũhe gũkĩra ici Ruto amũhete. Haya, tũthiĩ page 8. Nĩ honde. Page 8 kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo LSK kĩrenda atĩrĩrĩ. Kĩenda igoti rĩgĩ atĩrĩrĩ. Gũthondekwo kabuku ka mĩtugo ka mbunge. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ. Mũmbunge angĩthiĩ ahĩtie na ahĩtithie mũingĩ rĩ akarengagwo mũcara. Tarĩu ngĩhĩtũkia watho mũru gũtuĩka watho ũcio nĩ ũgũteanĩrio nĩ igoti na rĩngĩ nĩũranjĩtie kũrutithio ũkarĩhio. Mũndũ atakĩhĩtũkagia watho wĩika. The proposed sanctions include prosecution and loss of salary for misconduct. Na gwacoka gũtuĩka atĩrĩrĩ. Misconduct nĩ kĩ? Ĩkwa kũrũmĩrĩra wĩra waku kũruta wĩra waku ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ rĩ gĩthimo. Nĩguo gross misconduct. Nĩguo ĩthimagwo na kĩ igagĩrwo ratiri-inĩ. Ĩkwa kũruta wĩra waku. Tarĩu rĩ, LSK is accusing them of neglecting their duty to protect Kenyans from individuals of questionable integrity. What do you mean? Individuals of questionable non-state agencies. Tũraria state agencies ta ũhoro wa rĩrĩ. Kũrendwo ambunge nĩo marendwo mathondeke watho ũtũme state agencies ya yarĩ matige gũtũhinyĩrĩria. No nĩ ambunge nĩ tũmapanishaga thutha wa mĩaka 5. No igua. Tarĩu rĩ agencies ici rĩ iria thirikari iria igwetetwo haha rĩ ihinyĩrĩirie Kenya rĩ nĩ EACC, IEBC, Registrar of Political Parties na acio angĩ na nginya Attorney General national respondents. Watuĩka atĩrĩrĩ, they are accused of neglecting their duty to protect Kenyans from individuals of questionable integrity. Yani gwakorwo ambunge rĩ matiraruta wĩra ũrĩa wĩ wao nĩ magatũma rĩrĩ commission ici rĩ cikorwo na andũ matagĩrĩire. Yes, na nĩo mamekaga vetting. Guo nao makorio ambunge makorio rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ nao rĩ no marengwo mbeca. Law Society of Kenya no ĩndeithie niĩ ta Mũkenya ũyũ wagĩte kũgitĩrwo ĩnjĩre atĩrĩrĩ ĩta Mũkenya mũndũ ũrĩa tũrona ũtagĩrĩire nĩ ũyũ no ũyũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Law Society of Kenya no ĩkĩ ũguo. Ĩtwĩre atĩrĩrĩ yarora yona kũrĩa kwa National
Cohesion and Integration Commission ire kwena ng'ania na ng'ania matagĩrĩire nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ nĩ tondũ na bunge nĩo mamũhĩtũkirie nĩo mamũvetire na mũndũ ũyũ rĩ ndagĩrĩire tondũ nĩ muohe aneka ũũ no ũũ Njoroge tũtige tu kũhũra andũ hamwe kĩmumu tuge atĩrĩrĩ Kamau ekĩte ũũ no ũũ ndagĩrĩire Njoroge ekĩte ũũ no ũũ ndagĩrĩire na akorwo anatuĩrĩrwo wambe menye LSK ti ya thirikari nĩtiguo nĩ kĩama kĩa mawakiri koguo nao rĩ mena interest ciao ona no makorwo na interest ciao na nĩ siasa irathakwo tondũ ndũngiuga atĩrĩrĩ kwĩna atĩ National Police Service for example kwĩna andũ questionable ndũgĩtwĩre no na nĩ atĩkĩte na atuĩrĩirwo no atũri igoti-inĩ rĩrĩ kwagĩtuĩrwo tondũ ndũngiuga Kamau nĩ mũkoroku wamuonire akĩrĩa kĩ haya wamuthimire tũkĩmenya nĩ mũkoroku rĩu bunge rĩu LSK irendekithia atĩrĩrĩ igoti rĩkompela bunge ati ona kũngĩgoka abunge mahĩtũkie ũndũ na ũndũ ũcio nĩ gakorwo na thĩna arĩ ona magabofĩtwo salary yao na mũndũ ũrĩa mũkora wĩhetwo wĩra wa thirikari nĩ ũndũ wa kũhota nĩ kũhota kũingĩria bunge raini-inĩ rĩ akarengwo mbia Njoroge tũkinyia ngathĩti hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha ũgĩe na ihinda na rĩa kĩrĩa ngĩciria hardship areas tũthome hardship areas Kenya reke tũthome kũrĩa kwĩrerwo hardship page 10 court blocks scrapping of hardship allowance tore kũrĩa gũtwĩgie kũrĩa gũtwĩgie hardship rĩ Mbere North na Mbere South ni hardship areas haya ikũrũka tũthiĩ nginya rĩrĩ tũthiĩ nginya Laikipia Laikipia East Laikipia North na Laikipia West ni hardship area nĩ guothe Laikipia nĩ guothe Kiambu nĩ Gabete Gĩkũyũ na Limuru no na Limuru na mwena wa Ndeia gũkĩrĩ kũmũ piũ ate Gabete ni hardship ndio ndio sure ora kahama ngeiga rĩrĩ nĩ maitho makwa mena thĩna kana rĩva ngeiga na gũkũthĩka na kũrĩa thĩinĩ nĩ gĩkũndũthĩka kũmũ biũ kaba ngeiga thĩka Gabete ni hardship na Limuru ni Trump ona Kikuyu ni hardship Ndeia kwĩ Ndeia yake Gĩkũyũ kai ate Gabete Kikuyu na Limuru ni hardship igatanga na maragwa kũrĩa Murang'a haya na Ikuru rĩ Bahati Rongai na Thubukia ni hardship Nyeri Kieni ni hardship Nyandarua Njororoko ni hardship Tharaka Nithi Tharaka ni hardship kũndũ kũmenya gwatĩa ni hardship ndiĩ kwagĩrĩria nĩkĩ kĩroragwo nĩgetha kwĩrwo nĩ kũra recommendagwo rĩrĩ nĩ tondũ to mbura ĩkĩroragwo they use different categories kũratika atĩrĩrĩ we kũroragwo rĩrĩ Njoroge food water transport and communication social services climate and terrain security na poverty taru ũngĩbatara ũngĩthiĩ ũkore kũndũ gũtarĩ wifi ũthiĩ na ũkore kũndũ gũtarĩ na security kũndũ atĩ wabatara kĩndũ ndũngĩona ũngĩbatara thibitarĩ citagwo amenities nginya thibitarĩ borithi nĩ kũndũ igua when tabling the report Mr. Mudavadi said areas designated as hardship should be remote kũndũ kũrĩa kwagĩrĩrwo gũkorwo gũkĩheanĩrwo mbeca cia atĩ kwĩna ũmũ kwagĩrĩrwo gũkorwo kũndũ na gũkũ thĩinĩ mũno nĩ kũndũ remote kũndũ ũtarona nginya gatuka haya ũgacoka ũkaigua there is inadequate food supply kũndũ gũtarĩ na irio cia kũigana infrastructure barabara ti njega security and basic social services and amenities ũhoro wa ũgitĩri na maũndũ marĩa mangĩ ma mũtũrĩre gũtarĩ ndũng'ũ wa Ngenye rĩ ndĩmũĩ nĩ aria arauga atĩrĩrĩ Kĩnangobu Kericho na Limuru nĩ kwa heho koguo nĩ kwĩ hardship ya heho Kinangop Kericho and Limuru in fact ndũng'ũ wa Ngenye arauga a doctor can never recommend you to be in such conditions ndĩrerire mũndũ gũtirĩ kũndũ ũrĩ waigua atĩ thiũkahũrwo nĩ kaheo na hau atĩ nĩ warwara heho gũtirĩ mũrimũ ĩthondekaga rĩu kuoguo rĩ Njoroge rĩ to tũkiura bũrũri wothe nĩ hardship aikorwo na gũkũ ikamba-inĩ nĩ rugarĩ rĩ ona rugarĩ ũngĩke kũnyarira aikorwo Laikipia nĩ riũa rĩ heho ya Nyandarua rĩ ona nĩ hardship Nairobi nĩ ng'ang'i rĩ basi bũrũri mũgima nĩ hardship Kiambu gũtirĩ mbia tondũ gwatuĩka nginya kũndũ ũtarĩ mbia ona kuo twĩkĩra ona ũingĩ wa andũ Kiambu kwĩna pollution nyingĩ mũno Kiambu gũtirĩ na mbia koguo bũrũri wothe rĩu nĩ hardship twambe tũikirie tũcokerie na ngathĩti ya The Standard. Good morning.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Wewe unaona fatawa kwamba kujuri korwo we no umugirie utajuriti niige kuria nikitambite kumuherutha ni tondu nginya tha ici nie ndi mami wao ona nie nginya tha ici ndi baba wao. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mugithi. Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe. Yo que tangiona gerelia ekwanyina wagathoni. Kaire tu kairo gaseke na njirita ya morana. Na venya ya mutiarire mwaniki nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na nigeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ne Mugithi netucemanie. Niguo riu Kamaguri gwiciria atiriri tuthi ngathĩti-inĩ ya The Standard niĩ nĩ message ndatumirwo haha nyingĩ mũno kuma kũrĩa Nyĩrĩ matura matiganĩte na nĩ andũ matiganĩte na message icio Njoroge nĩ ngũkuonia rĩ we aya kũrĩ ũndũ irohigani mũciĩ ndũmenyagwo nĩ mũroki ũmenyagwo nĩ mũrari ngĩra nĩ ndĩ brother ĩtagwo mũroki tu amenyaga mũciĩ na kanyoni gefutafutire nĩgo keninagĩra njoya nĩ gĩkũyũ woigire kaĩ karĩ ninĩra njoya. Haya, na tuthiĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Standard iratĩra atĩrĩrĩ atĩrĩ kũringana nayo kũringana na ngathĩti president witũ wa bũrũri William Ruto rĩ nĩ aingĩrĩte kĩrathi-inĩ kĩa billionaires league nanyita andũ arĩa me mbeca itathiraga tondu hĩndĩ ĩno arathiĩte andũ marĩ ũtonga mũingĩ tondu ndege ĩrĩa arathiĩte nayo kũrĩa Addis Ababa rĩ nĩ ta ndege ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ itonga na thũng'ũng'ũ iria ciĩtagwo billionaires cia thĩ na nĩkĩo ũrona Beyonce hau nĩona mbica ya mũirĩtu ũcio angĩkorwo mbica yaku ndĩrahota kũgucia wega mũndũ ũrĩa wĩ harĩa rũgongo biũ mwena waku wa ũmotho etagwo Beyonce ũcio wĩ kĩanda wake etagwo Mark Zuckerberg mũtumia ũcio wĩ hau gatagatĩ wa ndege etagwo Oprah Winfrey
muthurire we haria gakona-ini haria rugongo etagwo Elon Musk nocio withi wake etagwo Gates, Bill Gates. Kianda naho ni president wa bururi William Ruto nekirwo macicio. Ekiritwo macicio maya ma kiriu, macicio maitanga. Ahana muthaki wa thinema. One. Ini. President wi. Taru Gikonyore akiagire gwikira mawani ta maya. Ndakinyete ni atigetie Gikonyo ginya Jomo wa Nyathira. Jomo ni atigetie kwanja Jomo. Anyway, riu president ate tondu ni athi haha Ethiopia ri oya ndege private ahuthira ndege ya ciringi milioni 12 aguthuka nayo kuria no tuona marari kurugoria nginya demu nene muno ati president wa bururi wa Githinji araguthuka akahuthira mbeca ta icio hindi ria bururi wake wikaire atia kuratuika ciana itire na gia kuria ciana ni thukuru ti ndomire mbeca citao cia capitation na counties cirahota kuriha andu ayo andu aria mandikitwo mawira na riu atuika his taste for billionaire luxuries lay bare a leadership that preaches sacrifice but practices extravagance. Maruga tunyitie muthiori no tababoro tikagera ciana muri age githeri kana ona tikitheri athie bypass kuria nyama aca ni agatiga ni mukaigua no kugaga pewa na kwanyu ni kurarira murararira kuria kirafu-ini ni worathana no juria ri milioni 12 ni mbeca ciake kana cia bururi arahuthiria kuguthuka Addis Ababa. Number 2 president kithe ndari ndege yake Ibe Kenya gutie presidential jet ihana atia ndio ri ko ihana thiini Number 3 korwa roire ngari ri athi Addis Ababa ri kwi para hihi angirage thiri ugo nginya agikinye kuo itondo milioni 12 ni cia tura muno riu kire kwagirire kama ure nona ciria gukinya hau ofisi yake ri ni yagire gucokia ciuri icio nego tikio turakiuria nigetha matucokerie ni kuri mundu ukoragwo ku aragia ndeto wetagwo Mohamed Hussein no agitwire kana kurathire atia munene arakihuthira ndege ino hikihuthiragwo ni ta kuya taxi cia goro haya riu ri nona maundu mothe mekuo tathie page 2 maundu mothe mekuo ri president muthenya wa Friday ni agacamania na arimu matiakenu arimu ni marari ohoro ni mara demand solutions on pay mishara yao funding uhoro wa gutumirwo mbeca na kindu kiretwo school reforms nakatotheri hanini tu Mr. Githinji agacemania na officials ngiri 3 acia maciarimu aingĩ ni arimu official wahe watu ko official utiga utuka mwarimu but na ku thiini ere we mwarimu riu makiria ma officials ngiri 3 a nat a kupet a kesha na kepsha ona kewota ni itu ya Madam J Madam J na Madam J ndi tuguthi kumucerera na kaudu kagakinya date wega ni agutwiranire tuli ni guturikania Madam J date nire ni nona ketwo state house EJ muthenya wa Friday ndamwitaga Jacinta wa Pepino no anja ni tunaleta wa Pepino tago J yes ona kenetwo state house Friday haya rikura gitika tiriri arimu marathi kuneana maraiga nimeguthi kuneana kindu gitagwo long standing grievances directly to the president ndo ni tarimu ni makaneana long standing grievances na kwa tukane kwaraniria ni miario gakorwo ti hohi ni dialogue kuna tension how kiandari he wakiri uroragirwo reto Chalo Mbobu ararathirwo kuria Karen we haria nona haria Magadi Road ati arari na gari yake. He was alone in his 4-wheel drive Toyota Land Cruiser. Na arathirwo haha uguo. Nona, arathirwo haha. Ruthiaine. Dana okira ringi. Wakiri uyu egwetwo Matthew Chalo Bobu. Thina acere tigitire ka 20 andu ari marari na nduthi nio maramurathire umora aramuhuria rithathi maita matatu akumukwiriria muno maracoka marora na nduthi iyo kuragia jamu nene muno ni turerwo wakiri uyu ari ke hihi wakiri uyu ari akoragwo kwa riri wa tribunal ni arutaga wira kwa parties tribunal yaroge atiriri wakiri uyu ri haiya arari riri ni umwe waria maratetagira Captain Kongo wa Muigai na Kongo ni arajiri ugo hai turari na kaguko shira-ini wa mugunda maratunywo ni shira-ini wa mugunda wa family no ya Kongo wa Muigai ni umwe waria marari na ayana ni araugire ugo turari na kahwa ni ajiria kaundu takau ndona gatheti-ini yako yarari wakiri muthomu muno mundu muthomu kathikiriria coincidentally on Tuesday ni ira kana iyo muthiri kaigana muthiri gatatu Tuesday ni ira ko
mundu gwitwo Kung'u uyu murata waku ri ndingimukana na niwe ukoragwa arugamiria kindu gitagwo Kenya Cultural Center ri ni araigite video ini atiriri ya YouTube ati kwina itagwatia massive bribery involving judicial officers handling the case. Shiro wake ri uyu wa mugunda wa uri arauga kuna mamilioni ma mbeca ihakanitwo nugo tiramenyekana kira kiratumira wakiri oragwo borithi ne maragithuthuria na ni umwe wa arari mwarimu University ya Nairobi mwarimu wa maundu megie watho kambuni yake ya wakiri iretagwo Chalo and Associates na arari chairman wa kambuni ngeretwa Quest Holdings Limited na Core Capital Group Limited na tugikiwa ata kiuro kihoro mutongoria wa mawakiri bururi-ini etagwo Faith Odhiambo ni arahuranire na giko kiu biu ni aramenereirie giko kiu akiuga ti giko kiagiriire oro na hanini na mawakiri guothe bururi-ini ni mekurugama na kihoto kegie ugitiri wao. O hau page yo ri ni kurekirwo thuthuria ati kwina university na thi warutwo 100 ni hingwo it's not even viable. Ni kireka ni teriko less than 100 ni cia muinge kana ni cia private krati tia usigweta ndone mo ndone mo ya murata wako tiga kumigweta ina rutwo 92 die page biri tia usigweta andu agima na andu agatheti he maundu magi matande tideto ciothe ciandikagwo imwe atiriri we na andu amarika maitu ta kathiirwo nguri ni turaga toro why more adults are losing sleep page 3 na kuratika kira kiratuma twage toro muno ri ni uhoro wa stress kuhuthira thimu mundu athie toro ndangiiga thimu kando thimu yatikire tario muthuri kana mutumia gadgets na kindu kiretwo lifestyle choices that are driving the country's insomnia crisis riu kwaga toro ni guthiguthio gutwike janga la kitaifa negua mundu agiriria gukoma kuringana na ataaramu mundu mugima wagirwo gukoma gatagati ka mathaa 6 nginya mathaa 8 nigetha mwiri waku uta kuruta wira wega riu turero ha nigetha mukome nigetha andu mone toro mareka maundu maya marahuthira dawa taru dawa cia homa no ya dawa cia homa cia toro muno ni ka component gatuma mundu acunge na mundu ndari na homa na akanyua ange na uri ni guthie kuria bypass gukerura mundu akanyua chufa 3 ate nigetha one toro uthuthuro uyu wikitwo no wikitwo ni kindu gike wega biu no ndona hena professor uretwo Kennedy Mbuki na kuracoka gwatikatire Kamau ati ungera kumenya kana ni ukomete wega ri whenever somebody goes to bed and wakes up in the morning feeling energized and rested then they have had good sleep. In most cases if someone is at the stage of addiction their sleep is disrupted without a drink they may struggle to fall asleep kwe mundu atakudete ndagiwona riu ni turoya maroni muno maroni mau magatuhingica kwanja tu maroni tutu andu moya na thimwe ni mundu andu ni maragatoro ni undu wa mathina macio niguo turerwo haha and making risky financial decisions they also fuel insomnia heka undu kangi ndona na ni wega ukagweta andu mathie toro ri manjagia gubangurania na gubanga maundu heteirie no taigwe when they go to bed their mind start rearranging these tasks ni wathi toro ajia kuririkana atianga dona sok dona atiarindira na horia kamera ona kwaji guthumbura ni maundu maria matinda muthenya yes wathi toro riganirwo ugiakaga nyumba cia rera-ini njoroge mundu athie toro ri wira wagirwo korwo umwe tu mundu agitanda gukoma wira he ungi ithuĩ twĩna mbete wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũmwe tu ti maũndũ maingĩ thimũ hau nĩ ũhũrĩirwo wathi toro mĩhorie no mĩige kũraihu haya page 5 rĩ nĩ ndarĩkia tũrũgame page 5 he kaũndũ ngwenda tũhutie kũratika atĩrĩrĩ kahinda ka wiki ĩmwe makĩria ma ngari 5 nĩ cicinĩtwo nĩ andũ a bodaboda nĩkĩ maciũria kĩ in one case yes a minibus belonging to Super Metro Sacco was torched along Thika Road after knocking down a motorcycle rider and pillion passenger. Ndaririkana ngari iyo gĩcinwo. Ningĩ twacoka turona ningĩ harĩa handũ hetagwo rĩrĩ Launda in Launda. Oh okay. In Luanda. Oh Luanda Mutamenya macinire ngari yao andũ a nduthi. Macinire matiamenyaga ngari nĩ yao. Magicina. Na yarĩ Nissan njerũ yumĩte Mombasa.
tondu ni ahutia mundu wa nduthi agicino na ni ya matiamenyaga ni kuratika atiriri kindu giki kia boda boda gucina ngari ri ni kirakumithio muno na gwacoka gwatika atiriri amona matiambaga guthikiriria ti othe nanyita ti othe haya gwacoka gwatika atiriri amwa nduthi amwa nduthi ti othe kwina ndwega muno nduthi matwarithagia ngari nduthi na mundu othe utwarithagia nduthi ura kwagirire na mundu othe urumagirira watho ni turamwenda ni turakenio niwe no aya oru amwe maraidaga against on coming traffic even at night amwe wocamanagia nake acamanitie na mwena uria muru angi maga na mekirite matawa marito muno hemo mekirite matawa marathi magigucinaga na angi magacoka magacika atiriri maratuma nginya ure bara riu kuragituika atiriri CS wa maundu megi uhoro wa ukuire ni urerwo tiga gukirira kindu giki gikuo kia barabara kana tuthi page 8 tukirikia gatheti Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa mutongoria wa ringi thini wa bunge ya bururi ena kieha maita meri baba ni ariga kuhuruka na ndari rathi kugucia akahurukio next week Monday I think Monday Monday akahurukio Monday baba tagwa Isaac Icung'wa wa Ngugi akuire mweri 4 ahurukio uhoro akuire na miaka 105 o riri baba wa huruka ri brother yake ri ya Kimani acha brother ya baba wa riu marari ndugu muno uretwo James Ikino wa Ngugi yake arawa huruka ona riu acio ni eri ni tababa wa ni brothers igere cia makwa marumani kila tutoire ni kana ni baba munini kana baba mukuru uyu ni munini tondu uyu na miaka 91 no ria mukuru baba riu wa haswari ena miaka 105 riu tukire Kimani wa Icung'wa majority leader pole sana no akiaria ri he kaundu aroigire na ndonaga ekegaga mundu akeyumiriria Kimani wa Icung'wa araugire atiriri ni muona baba wao akwena miaka igana 105 baba wa munini akwena miaka igana na itawanu Kimani wa Icung'wa na miaka 40 ke 7 koguo ni muguikaranga nake niguo aroiga mumumenyere ko ni kwa ndwa wikara ko ni gwa tugogo ni tuga mundu agitura mundu eragwo kagogo ni muguikaranga na Kimani wa Icung'wa ni guikaranga mumumenyere no ru araiga atiriri ni araririe uhoro wa andu uhoro wa ukabira na araiga atiriri until my adulthood ugo ni kugatia ginya kugimara gwake I never had my uncle speak Kikuyu ndari aigua ucio riu ithe munini akiaria Gikuyu he always lived in diverse communities and spoke Swahili as a universal language tondu araikaraga kundu kwena nduriri kana kabira nyingi na araragia ruthiomi rwa Githwairi rwa kunyitithania let us emulate him and reject tribalism okay turumirire mitugo yake na turegane na ukabira nigwenda kuga kaundu no ndikuga no uge tu emwetekeria thie page ya mwisho page 32 no tukugitere tondu we mu Kenya page 32 na bururi no freedom of expression but it also starts where the other one begin jiroge turitohagerio turo ako no ndo wakuga nduge sema ikutoke za page 32 ri Harambee Stars ni ratha kama muthenya waira I have a problem with uria tukoretwo tukihuthira barabara ya Thika super highway hindi ya kwena mubira wa Harambee Stars taru andoma matiro kwena mubira marathire marakora barabara ni hingirwo ndengera marathia mihango ya muthenya waira ni rahingirwo nitukwenda twe guthondekwo ndu either super highway kuma haria kiharo gya Kasarani kia Jairie ri nginya haria Garden City Mall ri ikahingagwo yo tu mwena omwe tondu ti andu othe marathi kiharo mwena omwe barabara no engire ihingurwo mundu agathi kuria mihango yake to ti othe tuthi kwa tugithi kuona mubira turagethakana ti witagwo Ushelisheli kana Seychelles na turamahotire bao ithano kwa noti no ndia kuria mubira urari dead rubber ni kuga mubira ucio no wa gwikenia tondu tutigithi World Cup kuringana na points iria twina cio group itu iguthio ni Ivory Coast kana Gabon twatigia mibira iri ya gikundi kia F tugathaka na Ivory Coast away na tucoke thake na ngwiciria na Burundi sawa icio ndugai tuhewega mwena Karuiro na Festus Lango muthenya wa Friday hindi ya tafarira ya mathako ngwiciria tukinyie hau mathani mathiete muno ndona ageni tu ni moka nigetha nie njikerie hanini ngicokereria ngwaria uhoro wa biashara na muno guthie thafari cia China tukorwo na Milka wa Mbui wa Mwangi kuma Vimax Business Center ena wewe na unau ni umothe ndina mundu gwitoka Thirungu na Deli Deani ri
Wajiria ugikara wihugite. No ri wa Deani. No Deani ni wakiri na mundu gwitwo Kathirongo ni muthatharu wa maundu ma kiuteti na no muteti. Magethiria muno Kathirongo na Deani ni wagenetwo rucine wasalimia sana. Nguthikiriria jigo ria mugucira. Turaro horo wa miaka 3 ya utongoria wa President William Ruto. Hiyo ni direct jaga. Asante. Thank you Kamau. Tuko pamoja. Kuwa na siku njema. Jubilee Machinery.